Kiumia gĩũkĩte mĩhang'o ya thirikari ya kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti makĩria ma 23 iratwarwo gĩkĩro kĩngĩ nĩ thirikari thutha wa kũmba kamĩtĩ cia kaunti igĩtongorio nĩ magavana na makomishona a kaunti na ikanjĩrĩria cikaro Jumaine yũkĩte. To appraise the situation and identify the needs and the interventions that are so required, and come back to the National Secretariat that is domiciled here in my office for intervention and supply of relief food. Akianĩrĩra mũbango ũyũ thutha wa gũcemania na honge cia kũheana ũteithio na thirikari cia kaunti kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte kamĩtĩ icio nĩcio igũkorwo ikiamũkĩra ũteithio ona wa thirikari cierĩ na kũtambĩria arĩa hũtu o hamwe na mahiũ. We want to appeal to our development partners and the international community to consider giving us more resources so that we can top up what the national government has put in place, in addition to what the county governments will be able to put into place, so that we can mitigate the crisis. Gachagua ongereire atĩ nĩ maiguithanĩirie kambuni na honge cia maĩ ibatie kũruta marori 100 gũtwarĩra mũingĩ na mahiũ maĩ. Again, the Kenya Defence Forces have agreed to provide water rigs to engage in an emergency drilling exercise to drill as many boreholes as practically possible in various parts of the country. Again, the Ministry of Water has given a proposal that we are discussing with the Treasury on how we can obtain more water tanks and also contribute in drilling more boreholes in the areas that are required. Thirikari oho yugĩte nĩ kũgũra mahiũ marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu imathĩnje na nyama icio iheo mũingĩ hamwe na arutwo kaunti-inĩ icio. We note with a lot of concern the destruction of livelihoods. Livestock herders who have lost livestock have become impoverished and their lives almost coming to a halt. Ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte ng'aragu ĩno nĩ ũgwati ũtarĩ woneka kwa ihinda rĩa mĩaka 40 na ĩgũmĩire andũ milioni 4.5 gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ andũ milioni 3 marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga maĩ. Gachagua akĩranĩra thirikari ĩgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kana mahiũ makua nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.